Ucio mwanya mwirori wa Kameme TV nyambe ngonyita ugeni muno makiria muthenya wa umothe thiine wa Nditimurano tukorwo tugikimurika maundu matiganite tukihinga mwaka na tukorwo tugikimurika uria mwaka ugikoretwo wikarite kuma oharia muga nginya riu tuakihinga mweri uyu wa gatumu tukimurike maundu uria makoretwo maikarite kiuteti uhoro wigi uthii wa nambere ukoretwo hana atia uhoro wigi 22 ni tugutigaga kana tutigutigaga twatira agwo nigo tugukorwo tugikiaraniria na atongoria makirikitie gukorwo makinyete thiini wa studio sheet twina mheshimiwa James Gakuya twina mheshimiwa PMG kana Njuguna wa Ruthi twina mheshimiwa Antonirebo na nio tugukorwo tugigiteretanga nao mbere twambe tugikimenye uria marakireire thiguko karibuni sana. Asante. Nwega ni njui thiguko ni murete wega oro na inywe na ndio kuria murakiriagira na kwa ndirarire wega ndaamirereire kuria gwitu Murang'a na ndikie kwanyu kurahana gate tukambia na mheshimiwa. Yes, bwana Maina ni ati kituge Dithemba no ne ya mwanya. A very special Christmas. Na juge mwanenyaga ne atumenyereire muno tondu tukoregwo Dithemba uhana tari mwaka wa muthiro. Ati kutire amenyeka Nikii koma guku ni kuya ni ngoma igakorwo ati leo ni atari wa in charge wa kinya mwaka mweri wa Dithemba. Ukagua ati njira bomba ikuoti rugogorwa hasna ha gucecengwa ni tinako guothe no gukayo na andu magithia na this time Dithemba no jo mejuge ati police force ni mageria muno tondu ni makoretwo kuo na operations ikoretwo cinene muno na ni gona operation icio ni irateithiririe gicunji kinene muno kegi ohoro wigi imitino ya farafara na matereva macokerie ngatho tondu no matinda korwo mari levi na matinda tukua uria magitukua ta ciondo no njuge no maratu kandire tondu muthino ararira athie macaku no araringo fea matatumana tukira gwate thogora ndukuhaica no matatuire kinya ate wa Dithemba no nginyo hambe na ngirikirie kuga thigo kwirari njaga generally na ni ndiramiregera kuria makomboki na kuri ku mucie kuria kigumo na kia Murang'a najuge kuthi ukuri njaga na no kundenda gwathi kurugeria mwaka rucio niguo ndi tayari no haria thigira wa mundu ukoragwo rehe bata muno tondu ni akoraga nyina hau na riu akana ngarogoro nyondo no kuonga ngarogoro na maundu maingi akoragwo sawa na ngire andu akwa aria tutekuonana nao ihinda-ini riri ndimawicire amarogie mwaka wega na makorona mwaka wa irathimo 2019 na ndimere tutikani no kido tumenye tu na kalima ka Januari kale agetagwo kalima thukuru makiria na andu agwa kwa Embakasi North ni ndimerire kuma mweri 3 andu merore haria mari wodi yao wodi na muthenya tukwenda muhatikano wa ikuirira rwa sambo koguo tukwenda mu register basari na mu register ku mweri 3 kario bangi nio makamberia mweri 3 mweri 4 mwathoma woro yakwa na mukumenya uria ugutamite bwehana na nigetha tumuhe basari cia na ithii thukuru. Yes, ndengio muno makiria no wega twakigwa ni rakiriria thiguko wega mheshimiwa PMG. Ndengio muno Maina Murathe witu ni gutwita tuhinge mwaka na tucokerie ngatho na njira ya magegania o toguo mheshimiwa oiga Saitani rimwe ni ahianaga tari we mwene Christmas miaka yothe tuthiete no riu ni muhote na njira nene muno ni undu wa thayu uria wikuo bururi-ini na iku ukagwatwo taracigwa wakeri ni thengio muno na andu a Kandara constituency na Murang'a na andu amwe a Kiambu aria mwena wa Thika aria ndugamireire Kandara Residents Association ni mahotanire mweri 20 kwa National Land Commission na mugunda ni wandu a Kandara Resident Association kiundu gitari kionekana bururi uyu kiundu ndambiriria andu makionaga taithero muthungu ucio riu no tumugwirire tha arahurira 30,000 acres ni ithu tukuga ni cigana egutigia na njoke njuge andu a Kandara giikaro-ini kiu twari na county government ya Murang'a twari na county government ya Kiambu twari na National Land Commission twari na Attorney General na twari na Delmonte metha-ini thirikari yoigire all are equal twaiganaine na county government ya Murang'a twaganaine na county government ya Kiambu twaiganaine na Attorney General tweritwo mundu arehe request ya mundu uria areka atia koguo ri gutiari ati thirikari yarire gukira Njuguna wa Ruthi hau na andu a Kandara ni twamahotire na ni kwira andu a Kandara matigathikiririe amwe ta ma MCA maretwa a Mukurino wa kuria ngararia kwira andu ni mara negotiate na Delmonte ndege negotiate nayo
ni mugunda iracokeria andu nio mekuhe ndaguri Ndelemonte ti Ndelemonte kuhe ki ucio niguo uhotani uria ndiretereire na ni mukinyu nwanyita kiu ni gikeno kinene muno tondu nikio aciari aitu mathire mutitu thiini wa Kandara constituency utiri mugunda ungi watunyariwo ni muthungu tiga ucio na niguo wacoka ni gwitia tugwitia na tucokerie Ngai ngatho na twire county government mamenye na menyerie guthii hamwe na muingi thirikari cia county government itiritiukaga ati cirithiaga o uguo itari na muingi aca ni tuguthii mbere yao na andu akana ni mathiete mbere ya county governments and a very proud person to say so turamatigire thutha na cira wao rero atire National Land Commission abai mwehere tuguthii na Kandara turamahotire life koguo andu Kandara mutigetekerie kuhenio we mukurindo Murathe wakwa tiga kuhenia andu iyo nio ma na niguo twiga asante ndege muno makiria mheshimiwa Arebo nyambe ngeithie mwiroreri wothe wa Kameme haria ari na muno muno andu akore gwitu na Nakuru county na Naivasha haria nyumire na andu Naivasha ni mandumire manjira mena kiriro na nitugukiaririria haha tondu ni maraheirwo mbia nyingi muno ni Kengen cia thibitari no gacoka gwatuika ati governor we acaritie andu kuma Nakuru agacaria andu kuma Nakuru ndakite gender representation tarite nginya na elected members ya Naivasha gutuika ati no makorwo me committee ni icio no tukauga mu ni tukwariria na tondu ni Murathe wakwa na ni njo hihi ni arona no nyende abecokie makinya na thutha amenye Naivasha ni heana 60% ya kigina kiria county government ya Nakuru iroya na niyo ikura iria nyingi biu na ni ndera andu Naivasha riu makijigwa tha ici tutigucoka gucira uguo tutiguthakirwo ringi nitukurega na njoke ndimageithie na ndimere thigukwira ri njega na riu mwaka uyu twanjia ni mwaka uria tugukorwo tukimenya ithu twanjie kunyitana hamwe tuthiete turorete mbere no ora tungibure mureke ngure baina kihumo leadership ya Naivasha tondu ni represented andu ni mathurite representation thiini wa county government yake ya atakiri no mwe riu kiria kuriri nio magire kuhurana nigetha itemire ao rekakorwo merite mireo mangegekira ri ni robori kumurithia kumacariria indo nacio no wathure nigetha mahote kuhuranira Naivasha eko uria turekire Kandara na Murang'a turera we county government ikara kando we Murang'a Kiambu ikara kando inyuothe ikara ikando rights our rights right ya andu a Naivasha ri thiini wa article 10 ya constitution right ya andu a Naivasha ri article 196 ya constitution no muhaka o involve stakeholder utiri kondo governor agithie I'm telling you on the face utiri kondo agithie na utiri kondo agithie muge mwira atiriri onania article 10 kana urahuthirire onania tiga ikwehe andu tutingitikira na tiga ikwehe tiga kuga eko ria ndirekire njugura aruthi gutiri hindi kungikinya ati uyu rigithiti mweshimwa aroka atia na ngari ekuite atari na bodyguard ni uri wamona guku na ndereba ka bodyguard uyu uri ena arauta confidence ya ndoguo niku aya angi niguo uri kumaturaga naguo ni tondu matira mo consult riu ri governor ne kwata guthiuruka Naivasha agiota guthiuruka atia na andu a Naivasha tio nio marakirwo thibitari ti andu a Naikuru na natural resource yo Naivasha ngire ngwire fight for your rights. Constitution is very clear. Public participation. Yes. No ne corporate social responsibility. Yeah. Ico ne gucokerio guoko ne Kengen. Na mutigicokerio guoko murugamiro cia nyune na Ikuru. koguo uriga aheshimiwa mwana ucio Naivasha nio makomete tukumokeria ona tiga mheshimiwa aheshimiwa acio meta county assemblies mundu wetwo street meta what street children no athigo tine na mubinge no horo cio thire thagio tumurikane tugutenderia ni gukorwo kirumanira na ndeto yo no turike miario na twaruga mwaka kwa hinya wa Ngai no tuguthina mbere kumurika maundu macio ni tondu ona gitumi gia thirikari cia matura ni gukwiriria utungata kuri muingi no ti kugera mwena na gutigira mwena uri nwega uhoro wigie maundu kimoru muno ngiciria ringi ndiwe ni kuhinga turahinga mwaka maundu mote tini makoretwo magithie the hanini ugacoka ukaigwa ngene mahutia bini maundu ni moimira na tutigukeria muno tati no tutingekeriganiro ni uria munini wa mwikirigete akema kia Jubilee arakorirwo agikeria muthuri ogwetwo Murathe na akiuga munini wa mutongoria wa bururi ndakiri ati ndagagiciria ena green light ya ukorwo agithie 2022 anengererio giturwa akia mutongoria wa bururi niki kirarakaria andu ni tondu wa miario teyo muno makirire me thiini wa Jubilee mweshimi gakuya
maina ke humura ke gure ne kuri ndeto ciunagirwo ngu tondu riri kanua ni kindu kiuru muno tondu kanua no gacine na gitago no kanyamu getagwo rurimi ni kanyamu very very small na kanyamu kau no gacine bururi mugima wa Kenya uguo miario ya mundu gwitwo Murathe ri ungimikuwa ta mundu ukume assess ati ni his own opinion right fure na ndu atangiuga no mundu ucio agikorwo ni party deputy chairman arenda kwaria on behalf ya kiamai kana arenda kwaria on behalf ya munene wa bururi tondu Murathe we kana araria on his own behalf bajino maundu matatu koguo ri statement yake ni yagiro ko akikirarify oige araria on whose behalf to community de mutumite wira yes na kiama kia Jubilee tikia gikuyu riu akwariria kuga ati agikuyu ti gutuhurithia haro tondu akegura maina ithuĩ tu in millions kundu gwetagwo Rift Valley ukimbi gutucokia mwaki utwakirie mwaki thaa ici na tutire githurano-inĩ ri tugiakinya githurano tugukorwo tu thayo koguo mundu ainagire kanuangu rira ruta ciugo kanua tondu guku reke ngwire gutiri mundu no mwe thiini wa gatiba uhingiririo ni gatiba kurugama giti onao ina gutiri nyina wa mundu kana wa mundu ngira mundu ndukarugame no na to matho to Jubilee no to no mage to ikale kando kibake no gire na kikale kando kigwo parking ugiuka na kigenya kiwerie parking akirekere na PNU koguo tikiama githuragwo ni mundu uri ukoragwo tongoretie bathio uguo kuria Ruto angienda guthia ngihingiririo mirango ya Jubilee andu mekuigira okuo na bathi ethi kuria rathi na ndegera gukigo nake kurigana gatiba ina wirathi okorwo akiheana uria angiuga mawathe no aheane na gatiba yugite ati deputy wa governor ndere na kihoto gya ukaruga magete kya governor to furashi utamcia kigiri ni gavana muhigiririe no watho ndangithithe tu no ndire handu deputy wa keritwo ati ke watho ni muime mahinya makuruga magete koguo nake deputy president ni president yuhigiririo no watho guthie makiria matamu igire no president arikia tamu yake ya president watho ndo mugiritie akaruga prime minister ngoro ciekuo watho ndo mugiritie akaruga me senator angienda watho ndo mugiritie akaruga me governor no kiukia president angirugama arikia tamu ciake igire no munini wake hatiri handu watho wandikite ati we ndangirugama ena ingigire ciake cigana arikia inuke yes thank you no wega mweshima PMG ndiramenya niki kiratuma atongoria mararakirwo ni ciugo ici muno makiria ndogere kwera andu ati tuagire mundu mwera ati muinuke na ngania ati na ngora mwale na moyu to tioi ati no na ngania oi no mwaranaga ndarathie na moyu ekuruga nĩ ũndũ wa mbeca ciake yes thank you woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ tondũ we araugire atirĩrĩ nĩ mahuruke marĩ erĩ 2022 thank you kuma hĩndĩ ĩrĩa twokire haha machire handshake rĩ na mheshimiwa tware okuo wa kuria kungi gwa Kanyira ri twoigire atiriri ni kwagĩa na handshake no tukiuga kiria gĩgũciarwo twahota kuremwo ni kuongithia handshake kugaithanio ũguo ri kiria gĩgũciarwo twaremwo ni gwĩka atĩa kuongithia kuma hĩndĩ ya Kenyatta hari andu makoragwo me close na his excellency the founder of this nation andu acio makoragwo na wakoinange na aria angiri matiaragia ni ndi ndona koinange makira microphone na agicuru andu aria mari kitchen cabinet they never talk Uhuru must stop his kitchen cabinet from talking no ndio ndio akwira ciugo icio ni uraiwa andu ta Joshua Kurei makiaria na telephone na Kameme na ku Nikii gutiri hindi ungikorwo we confident wa president warie tondu ndungira andu tigwo president aroiga gutiri hindi Murathe angiariria Kenya ngima acoke a convince andu irari opinion yake makaikoragwo na president maikarite thi ndware ariari ndangitwira ti Ruto rekata makomeni ariari ndangitwira ti makomeni rekata wanyita Murathe angiaria ri tutingirwa ti president oraria ni ndiraiguireire mutongoria wa bururi utha nyingi muno interview ya Friday tondu kinya ni ahuranaga na andu ake wanjuri horo cia 22 ni tukuhitania let me tell you he's in a lot of pain tondu he's not in control of his people wanyita ndui ni kiugo kirito kugwa gwo thiini wa media na kuga tukirorwo Kenya he's not in control of his people
ni atia ungiuga mbere ya muingi na ni atia utangiuga mutumia wakwa ri ni atia ata kuga ni thugumaga uriri aigo nina athi something you ni atia muhingagira nyumba mukaria ciana itagirwo ni gwikatia ni kumenya that is one ciana ni iramenya maundu maritu muno ona mangikorwo matiari ho itagirwo ni gwikatia bururi ni ukuhia na ndukae kwirwo ni mundu gutikuhia acha mundu yo kuga kwina thayo ni maheni pure eyes ha nake he governor etwa wa iguru aretia githurano kia Jubilee no ni kiratometie githurano kia Jubilee nigetha rutwo na andu ake maingatwo Jubilee nigetha andu aria matari na hadi shiki mekiatia ni mubango wikuo the problem is uhuru we mubango-ini yo ya wa iguru ate Jubilee thurane mundu gwetwo uhuru we mwena-ini ucio ate mundu gwetwo Ruto ni akuire mugate wake nuthu na koguo utiri mugate ungi wa gwikatia where are you? It is important that these people maga gutunwo gwikirwo tape kanua na gukanio bururi no uhi na ndirakwira kuma rucio ri na January yothe ri nukuigwa Rift Valley na ndingikanika tondu already marari na guoya wa handshake riu ri riu mwako confirm atia riu una ndu gatirira riu atia haya ni mwakiona uria turamwiraga mundu wake wa right hand man ni akata niaria bare ri guthondekwo my friend ona twahota gukorwo ni ithuĩ tukuingatwo Jubilee atire njuge mugiko ugire atiriri thikire mugiko ugire atiri thie thire ki mwaniriri gwiciria atongoria ria twinao ni marahitia tondu ni mararia kana kuruga mbere ya ndarama ni mararia mbere ya uria meciria ma ono ngiko hihe undu mubango bangite na ndireuga ati niguo kuhana riu kwanjia gutwira ikwanjia kwaria to no muhako korwo atiriri no muhako korwo kimenya ati twina andu nie thani njika Rift Valley tondu tukiri na Ibasha na ni uru muno miario ria anjitie kuma tondu ni hari ona hano ndanauga ringi mugikuyu ahuragwo ni kwa kunyitana ugakora ati taru andu manyitana marikie ko ni atongoria itu twinao ni manjia kuhurana taru ndiraiguire kieha muno ngiona mundu ugwitwo Murathe muthuri uhetegete gitio muno magicokaniria na mundu ugwitwo Kabogo acio ni athuri eri aria twagirwo tukorwo tukimenya atiriri ati acio nio atongoria ruriri ati acio nio andu aria ithuĩ tũgũkorwo tukirora no mangeje kuingira na mangeje kuingira ati taru tungituika ati thina ati mungikuwe na thina acio nio tungirora na mangituika ati ru acio enyewe ni makwanjia gucokaniria Twitter-ini ukaigwa nake mutongoria ungi nake ni arekia ndeto na kuria mungikuwe ugire atiriri itari ndundu riguthagwo na ki rajugo memwe koguo ni no ndihoe muno na hoya andu aya atongoria ria twinao maunire kanua ithigi no karunero kwe mundu ngiuria atiriri muiga wega muno makiria muiga hindi ria andu aria araria kana Murkomen tutingiuga Ruto ndaritia yes haya niki hindi ria we acio makiaria ringi muno ri hindi ya maria na muthenya ugitwari na hathu kiuga ringi aria atongoria central matiganiire mutongoria wa bururi no kuhurura huru mweno rio nikiwe Murathe aria kana Murathe aria gukageine genene muno gukira mweno rio maina kehumura kengwe atiriri uthiri kiru ke hata ta gutongoria kindu gitagwo wisdom na let me tell you andu aria mathaga thi majority ti academician ni andu aria makoragwo na wisdom tondu ungikorwo uimetwo wisdom muno ikorwo wi professor kana ukorwo wi doctor wikindu useless tondu kuri hindi rithia ukahongoka ugateraini tondu wa mbere no nginya wiciria atiriri uyu ni mwaki wa muthemba uriku wa seti mwaki uyu uri wambere kuheta maragarari ungikinya ha wina hoti wa kuhoria mwaki ucio ungithie utuike mwaki ucio no wathie beyond control tondu no ucirire ona nyumba mathaa maya ri tutire na bata goteti ucio ragirwo ni Murathe metha-ini wa gutwira kwiraga andu ati ni moire cia yao reke ngwire cia ya Kenya ni ya wa Kenya reke ngwire kana watho no nginya urumirwo ni everybody na gutire mundu utagire kura rungu rwa watho ni watho uri kurahuthirwo ni Murathe wa compare mundu reto deputy president ndakana rugame giti ni watho uri kuwiku thini wa constitution uhana uguo ni Murathe ni agethe bunge thie icoke mawatho-ini ikirite watho wa kuga uguo arenda gwikike ati mundu akorwo ni deputy wa president makainuka hamwe watho ucio korwo kuo thini wa mabuku no ti watho gutari ucoke utuke reckless ugatuika mundu uraruta ciugo cia muhiriga ucio ukimenyaga ciugo icio ni cia kuhurithania bururi ndiri na thina utongerera uguo renda kana bongerera nigetha twikirie
Article 131 ri ya constitution ri to ni nyenda kwaria watho through out iroiga atiriri the president is the symbol of unity. Yeah, the president is the symbol of ati wona Uhuru Muigai wa Kenyatta ukona bururi wake wa Kabira ciure acoka oiga we ni wakuire mugate nuthu na ithuĩ tũgĩkua witũ nuthu ũcio nĩ president wa bururi aca nĩ president wa nusu mukate no ni araugire ndĩgwĩria atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ndeto cia mũciĩ waku cingario nĩ mũtumia cirĩmwo nĩ gũtĩkwo seriously nderire hana no twaikarĩte haha ngiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ mũtikae kwĩra Uhuru umĩra warie na niĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ Uhuru ndakwĩra ndũkae kumĩra tondu ndũrĩ rwa rũrĩrĩ rwake rwa Gĩkũyũ andũ a Central Province mwĩhingĩriai ũtukũ guo mwĩragwo nĩ Sonko na mwĩre Sonko atĩrĩrĩ tũracemanagia thikũ ithano kiumia kĩmwe rĩu tũrĩcemanagia thikũ mũgwanja na gũtirĩ hĩndĩ tũgacemania mũthenya tũrĩcemanagia ũtukũ na nĩ tũrĩciraga ũhoro wanyu nĩ mũninĩte Gĩkũyũ Nairobi. Tũnyitĩrĩre ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria nayo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhutia macio na mangĩ maingĩ ũguo ũrĩa tũgwĩka no gũgĩkunda ikunda rĩa Kario ũrĩa ina kore na gathubu akenywe gathubu na tũmaĩ kenywe tũmaĩ kahinda gatarĩ coho nĩ tũracokereria ndũgatege tũre mitambo mũrugamo waku nĩ ũrĩkũ ndagĩka ĩmwe.